Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Wow. Ureli wa Farodhi wa Thayo TV. Ile kamera huko ya umuthi. Umuthi ni muthenya very special, very special. Ndadaiga special nikio twashererwo. Riu ri kamuiria tuingirite thiini wa segment ya mwanya muno. Andu ingi matwire muragia testimony ya Pastor Garoi, ya testimony. Riu tukumuhe segment ithatu tondu ni nene muno makiria. By the way, tiga gukorwo muhunjia ri ni uyi arikite ne ndoi, I'm sure ndoi none gugikwira maciano mange maingi andu ingi matiui. By the way, na ndika ni uri waigua ona he andu aria geithagia muno, mundu ageithagia andu aria matindaga nao, kana mundu ageithagia andu aria manaruta wira nao raini-ini yake. Niigua andu aria gwetaga muno ndangia kugweta girigiri, niigua akigweta Maya Base, niigua akigweta kambe cia jeshi. Riu niki kuga andu acio mamenyanire ku na kugutikire children's home mona. Riu macio marangi maingi ni tukumamenya o haha tha ici. Riu mwana njuria kiuria ni ari mundu tariu segment ya gatatu ri twakigweta aya wajiro tuhota kugweta umuthi. By the way, akorwo ndari ri ikaro haha Bishop. Praise God. Daktari. Amen. Karibu sana. Mutheri nariganirwo. Mutheri nariganirwo. Wow. Yes. Praise God. Amen. Ndona aruta igoti ndarigo kai kwena mbara umuthi. Ogana ndutite igoti ri kwena uhoro. Niguo. Yes. Ni ndi mwega na Jesu ni mwathani. Niguo. Wabere ndi muhonoku. Yes. Ngakoro na ngaoherwo mehia makone Kristo. Amen. Kuo ni joy ndomwe ndi mugaia mwana Kristo. Na gitengera no turatungata. Yes. Na tukona wihokeku wa Ngai na tha cia mutharaba. Mwathani amukire ugoci muno. Amen. Amen. Riu ndagikena muthenya wa umuthi na muthenya ndamena ni special. Yeah. Tuga ntukuhena rugano rwaku. Haria twambiriria andu ingi mationete rugano rwaku. Yeah. No ni riu ndirenda kurwenjera deep tondu twaheanaga kuota. Yeah. Andu matiui ati he maundu maingi muno ogereire utahotete ona kuheana radio-ini. Sure. Andu ingi matiui ati we andu aria dika ngai ka example nao akenda ku illustrate yodo ati akenda kwari horo wa bitterness ri unforgiveness ri. Sure. Akakuhuthira wete example na akakwira thiumere no thiumere maga kweheria marakara macio na mangure macio mothe na kuremwo ni kurekanira goko matikaingira. Alafu to make the matter worse, Ngai arenda ugerere undu ucio. Yes. Nigetha wonia andu wagereria undu ucio nigetha utwike uguo. Na koguo undu ucio ngatia Ngai. Yes. Na ngagoca Ngai ni tondu wa wiko make. No tugi wa Ngai ni tondu ni Ngai witu ni mwihokeku. Yes. Na ndenda tuhoe. Itho wa mwathani witu Jesu Kristo ni twagutia, twagucokeria ngatho na twakwambarania tondu wa wihokeku waku. Kigongona giki twagitherithia muthenya wa umuthi na gwondo uyu gikinyira ngoro cia thuri na atumia na anake na iretu na atungatiri andu anene na aria nini Jehova.
reke mwathani ndikanagae ũgoci ona mũnini, ũgoci na gĩtĩo igũcokerere tondũ we wĩ mwĩhokeku na wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Rathima Barũthi TV, rathima barũthi wa thayũ mwathani na arĩa marutithanagia wĩra nao. Reke guoko gwaku kuonekane naguo wendi waku ũrĩa wendete we reke wĩke gũkũ o ta wĩka gũkũ igũrũ nĩ tondũ ũgoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai wa Mũrungu Jesũ Kristo mwathani witũ nĩkĩo twahana twacokia ngatho. Amen. Amen. Yes. Rĩu ndagĩtĩa Ngai nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Niĩ marĩtwa makwa ũguo andũ makĩnjĩtaga Anthony Ngaroia. Yes. No rĩu marĩtwa macio timo moĩkaine mũno. Tene ndayoĩkaine chini ya ama chief commander tondũ chief guka itũ arĩ chief na arĩ chini ya chief. Na mwena ũyũ ũngĩ guka ũyũ ũngĩ nĩ anyitanĩte wakwa baba nake arĩ different person. Na gwitũ kũrĩa ndekorire Nyandarua mwena wa gwĩtagwo Mĩharatĩ, itũra rĩtagwo Manunga, hakuhĩ na mũmbunge wetagwo Kabĩngũ wa Mũregio hau. Kũu nĩkuo ndaciarirwo miaka mĩingĩ mũno mĩhĩtũku. Ngĩciarwo nĩ mũthuri wetagwo David Ngaroia na mũtumia wetagwo Teresia Wanjikũ, no agĩcenjia akĩĩta Teresia Njeri no because of 1 2 3. Yes. Kũu nĩkuo ndaciarirwo ndĩ mwana wa kerĩ, ndirĩ mwana wa mbere, ndĩ mwana wa kerĩ. Na ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake no tugi wa rĩĩtwa rĩake. Aya, we second born. I'm the second born in the family. Gũcirĩkio tũhotanaga. Rĩu gũcirĩkio tũhotanaga tondũ ũhoro wa first born nĩ mũritũ. Yes. Na first born na he message ĩrĩa hujagia gwitũ kanitha ngari ũhoro wa the first born na last born. Andũ acio tiga Ngai amaririkanie mũno no mamisi matu-inĩ na njĩra nini mũno. First born and the last born. Kuona matu-inĩ nĩ gũtegemeagĩra andũ acio kwĩhotha. Tondũ maga kwĩhotha andũ acio kĩhingũrio kĩanda na kĩhingo kĩanda. Nikio ũngĩrora nginya ibuku rĩa Genesis chapter 49. Mũndũ wetagwo Reuben, even he was the first born. No Ngai nĩ aririe ithe nĩ atigire uga ũkandĩmwĩra maũndũ marĩa makamũkora thutha-inĩ. Na akiuga Reuben, we my first, we nĩwe hinya wakwa wa mbere, we nĩwe ũhoti wakwa wothe na wagĩrĩire kũ excel in honor and in power. But rĩu ũgũikara ta maĩ meirũtũ-inĩ na ndũka excel mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩkĩo onaga nginya first born nĩmeiganagio ũguo ona mangĩthoma nĩmeiganagio ũguo ona nguo mekĩranagio ũguo na ti kwenda kwao. Ona wahota gũkora mũirĩtu mũthaka no arekĩra nguo cia atumia akũrũ tondũ nĩ first born ti kwenda arekĩra nguo ũkarigwo nĩkĩ kĩrathiumbũra mũndũ ũyũ. Na rĩmwe meiganagio ũguo na maikaraga ũguo tondũ makoragwo makifight in a true parallel kingdom. Areka kwamũrĩrwo Ngai nĩ aciari amũragĩrwo ngoma nĩ amĩkaga sure hatirĩ vacuum na hatirĩ handũ. So I'm the second born in our family. Kũu nĩkuo ndaciarĩirwo na thutha wa gũciarĩrwo kũu rĩ nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. Eke njuge mũtũrĩre wakwa korwo nĩ ndĩroririo testimony nĩ ingĩraheanire baba hau mami hau my brother haha na mũthuri ũmwe wetagwo Mohamed Bashir ekũrĩa kũndũ wetagwo Sorio kũrĩa mararĩ kũhingũra nyũmba na mũtumia wetagwo Salima Wanjirũ na mũndũ wetagwo Paulo Gatua. They know my life ona ĩno nĩ aha thutha-inĩ mũtheri no aciari akwa nĩ moĩ na njũĩ andũ a kanitha wa Kingdom Seekers kũrĩa Gĩtengera. They have a testimony tondũ baba nĩ aramarutĩire testimony hĩndĩ ĩno ndĩ graduation na aramera ndaciarirwo ta mwana ũrĩa ũngĩ na gũkũra ngũrĩte tarĩ ciana iria ingĩ tondũ ũrĩa ciana ciakĩanagia ndoro kana ciekaga maũndũ marĩa mangĩiga ngari cia mabati mimi sikufanya hiyo yote but nilikana mama yangu sana na baba yangu sana no baba itu nĩ arutaga mawĩra na nja koguo twatũraga na mami na koguo nĩ ta nĩ ndarerire the other sisters and brothers arĩa marĩ thutha wakwa na ngĩcoka ngĩkĩingĩra cukuru wa Manunga Primary. No natharĩ ndambĩrĩirie Mũnyaka Nursery ngĩkĩingĩra Manunga Primary kũu nĩ Kĩnangobu na ndarĩ mwana mũnini no rĩu Ngai nĩ ahete ũũgĩ. Kuo rĩ tuoka no arikana natharĩ yeragwo we guoko ũkĩrio ũũ ngĩkorwo ndirekinyĩra ĩyo nĩyo kĩarĩ kĩgeranio na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ mũthuri wetagwo Justus Chege Shui
mwarimu etagwo Justus Chege wa Chui no itura ritu akiuga mwana uyu ri ni turona ni mugi reke tumwikithie kigeranio handu hatumwikithie kigeranio tondu aya angi marathima na gutu no reke tumwikithie na kigeranio ana ningehetoka muno wega muno na hau niho njokagiri muthuri ucio ndari akua nginya umuthi uyu arimu aitu aingi ni mahurukite but that man is still alive na no itura ritu na hindi ajitikiria mena nyina Emma no riu mama Emma ni akuhurukirio mwarimu ucio na ngeingira standard 1 na ndaigira standard 1 ne ngucokeria Ngai ngatho ni ndakorirwo ndi oria wacio na ikoragwo ci njugi tondu ndio wa ithako kuo ndi na mami na ndigo concentrate na mathomo maria ndireka na by the grace of God kana na Ngai witu agikorwo mutugi ne watha nyingi na mwaka ucio wa fuatita twaingira ndatongoragia no standard 2 ri ngioka namba 4 he muthuri wetagwo na ndimwendete muno nari mwarimu no riu ni Prospito wa Kenya Assembly etagwo ndio kana wega gukimugweta etagwo Kennedy Mongai no ni thaisi ni Prospito wa Kenya Assembly ni ndirikana ni ahurire haro yari njega muno ndingiuga yari njuru tondu ahurire na muiko kiuneka na ngunyu ni undu wa guka namba 4 na akinjira atiriri akinjira ni wenda guthukia urata witu na babanyu ndikirigo urata ari uthondekagwo na iboko na akinjira makinjira ithuĩ ni tuwe we mugi mena mwarimu etagwo Justus Chege na mwarimu etagwo Miss Kanyi makinjira ithuĩ ni tuwe we mugi muno but what you are doing now na ngihurwo ni muno ni head bogwa ari headmaster makinjira we were not expected for you to become number 4 na tondu raigua na namba 4 ndari ona max njega no ni ndakijitia hindiria na makinegera kigeranio kiu njokere na nginyita a good marks tugithoma ni ndirikanaga mathina makwa mambereirie kuma hindi iyo ana nikio nguga if my first born haha no ndocio ni arautire testimony kindu 3 weeks ago tondu hindi iyo niguo twambire kugera maundu mari maritu muno ni twari ni kwa no ritu 1 2 3 na hindi niguo twaheirwo githeri kia mbere twe nie na my sister na my brother no kitheri giki giatukanetio na keri na bea na ki tibea ati ogweka ati ni ukuona ni indo itukanetio ku thiini no ria Ngai arageria mundu niguo my brother araugire aranjiria atire juice Ngai uria watungatire no miagwitite wenda wa mami itu niwe first born no ajira atiriri ndi twakwaheire first born witu family niguo ajiraga ngamira tiga kuga uguo ta Esau akajia not sio siri tulikupatia the first born in our family ngimatunya githeri kiu ngimena twambe tuhoe no riu tukiria tugikora mara kibu mara mabea mutimwe wa kibu na tugicoka tugiita githeri kiu na mundu umwe ri na ndigutinda ngimugweta ritwa ri twakinya tu macukuru ni ajitire akije kai mutana ria githeri kire tura ndiamuheire ngimwira ni turire akije hau no gukorio mutina ria who is your sister akijori sister yako ngikimwera ho my sister akoragwo ha Nairobi na my brother ngimera mari oho na magiona ni twakeinoka muci na maundu makirituha no ni ndirikanaga kuma standard 4 ni hodonjeire maguru maya makwa na ndonjire maundu maguru kiundu fani ni ndirikanaga herugano twaugaga twaitaga adventure in the forest ibuku twathoma rietagwo adventure in the forest na tuma hau tugitungana na mundu na mundu ucio akijira ni turetia muno ndikumugweta ritwa na from there twari na my sister nikio nguga ko testimony ngo citu kirikia no nginya magoka ni agoka my sister na my brother na kungihotekeka andu aiganona no ndimakusanya ndimare yes that's okay nega kureherwa the ha that's okay getha mahane that testimony na from there na Ngai agĩgĩteithika na tũgĩthinya ndaro nigetha tuoe nginya kwa yani kore watwaria riboti ya mbere ni ndakua akanya na thika ũguo no wari riboti ya mbere gukinya mucii ucio ndari ho na nikio mathiko mambire kuharĩrio no nitucoke ha kiambĩrĩria no yega riu kuma hau ndonja ri baba ni arutire nikio nyendete baba muthuri ucio ni ndimwendete muno muthuri ucio ni ndimwendete tondu nginyari hakuhi gubutwo wira wa thirikari ni tondu wa kunishugurikira na ajinaga maguru maya na mahoithia ndio kana mahuti mana metwa mahoithia kire kihiuha kiukiwa turana makara agakihiuhia akajina maru guku maguru-ini riu ni ndathirite njaga ore waigua nduri njaga ringi hau aibiki
uraruta nguo guo gatigwo withuti ya Adamu kuma haha nigetha ucinwo guku guothe nigetha maguru. My sister ni agoka kumurutira testimony haha. My sister riu ajatagira nigetha tuthi nake cukuru tugakinyaga cukuru thaa 4 akahurwo na niye gwakinya thaa 4 ngothomo hanini njoke nyite mahinda ma gucoka. And I thank God ni Mr. Mugo wherever you are we hari Zimmerman ari muthuri wa bata muno. Ni ahuraga ni kunyenda ndahuraga ni kumena ahuraga ni tondu wa kunyenda akanjira heo kindu ndirathukia na ndirathukia destiny yakwa muno. Na hindi athire akeni understand ni aririe muthuri ungi urari murata wakwa muno na ni arahurukire mwarimu wakwa witagwo Paulo Mwangi. Paulo Mwangi ona testimony aririkania testimony yo nake njia ngamutwarira barothi wa thayo hindi wajitire Kigoco FM. Na I thank God tondu arimu othe ni makopira nani muturire-ini ucio muturire wa thina na to haha ni kuneka kwa mbere moko maya makwa ndaunekire ndi munini muno na njui my sister wa baba ucio ngi ni aradirikana twi nake na ni gwika accident utaramenya hana ati tondu no kugwata ndagwire tugicindana na ngikorwo ndi JM Kariuki kwa ihinda iraihu muno. Baba ni agoka kumwira na mami ni agoka kumwira ihinda riu riothe ndaikaria JM Kariuki na ndaikara muthenya umwe ri mundu mwe gioka akira baba mimi naona huyu mtoto si mtoto kama watoto wale wengine, huyu ni mtoto wa Mungu na Qur'ani ndeka tu omomwe amurire Ngai nigetha atungatire Ngai ona munini uguo na ni akohona. And by the grace of God Ngai ni acokire ide yule karanga ni ndahonire moko maya na ndarikia kuhona kura ndaunekete moko mothe meri ni ndacokire undu ungi ukihaneka ni ndoraga ndungata ya Ngai gwitwo Ann Kariuki na ngagia na mwihoko ona hindi aitĩtwo nĩ kanyamu mũmero tondũ ni nda he kĩndũ kĩaingĩrire mũmero na ũmenye hindi ĩyo yaingĩrire rũcinĩ and I cried the whole day. Ndokire gũtwarwo thibitarĩ ũtukũ tondũ nĩguo mami makinyire na ndatwarwo thibitarĩ ũtukũ ona ndagĩtarĩ ũcio na nĩ ahurũkire etagwo ndagĩtarĩ Mwangi. Ndakinya hau nĩ erire baba mwana ũyũ tũtiramenya nĩkĩ kĩũru no nĩ tũĩ hena ũndũ mũnene wa Ngai wĩ thĩinĩ wake na nĩ tũĩ he ũndũ Ngai amwĩciragia na mũbangaga igũrũ rĩa mũtũrĩre wake na barothi ngũkwĩra ti gũthondekwo na ndiekirwo operation ĩyo yabangĩtwo. And brother ya baba ũcio ngetagwo Kũng'ũ nĩ ngakũhe rũgano rwa Kũng'ũ twĩ rũgano-inĩ rũrũ na nĩ ahurũkire no anyoire akiuga atĩrĩrĩ you cannot die ndũngĩkua wĩ mũni wĩ kana kanini na ndiũrĩa kĩrĩa gĩcoka kĩngũrĩa mũthugwiti nyamũ ĩyo kanyamũ karĩa gagĩthi gakĩmerũka. Farothi, the life was not easy. Muturire witũ gĩcenjia muturire witũ gĩtuba andu maikaraga nyumba ya ihiga ona murigicĩtwo nĩ ngoma mukauma nyumba ya nĩ ithuĩ twarĩ mbere gwaka nyumba ya ibati nĩ ithuĩ mbere gwĩkĩra kauda suti itũra igima nĩ ithuĩ a mbere thĩinĩ wa mũciĩ witũ gwaka nyumba na kũmĩiriga na mesh wire. I don't know what happened to my father. I don't know what happened to our family. Twekorire tumomorete nyumba ĩyo na tũgathi gũikara nyumba ya ndoro. Ũrĩ wona ngoma kũingĩrĩra mũciĩ na mukerigwo nginya baba mukauma nyumba ya bricks mugathi nyumba ya ndoro. And we settled there. The life was not easy. The life became tough. But for me, ndetagwo mwana wa mami witũ ndetagwo ikara na mami ona ciana iria ingĩ igĩtha na ciana nĩ cianjĩtigĩrĩte mũno na andũ othe nĩ manjĩtigĩrĩte mũno no mwarimu ũcio ahurũkire wetagwo Paulo Mwangi anjĩtaga chief commander tondũ rĩu arĩ nĩ atũranĩtie na guka mũno senior chief. And from there by the grace of God na ndiũ kĩrĩa Ngai anjiguagĩra tha ona twathi gũthoma na ndiendaga kũigua gatagatĩ ka boys and girls. I know he mundu ratuthikiria tha ici arugamirire thigari ciothe kũrĩa mwena wa Karau tagwo Ruse Maina. God bless you so much my sister, she's my sister na ndimwendete mũno. Na from there ona nĩ mendaga kũnjikia hau gatagatĩ he mundu tũgathi tũkore nawe itũra rĩa Mĩharatĩ nĩ anjĩraga nĩ oĩ ndaigagwo gatagatĩ ka irĩtu arĩ ngarĩra mũno nginya ngathi kuga wabici rĩu angĩkohetwo cha ndari nayo ingĩaheirwo nĩ kũigwo gatagatĩ ka two ladies afadhali ũhũre no ndũkanjige gatagatĩ ka two ladies. And I thank God because yakoba we survived na finally nĩ ndokire na gĩkĩrĩkia Saturday 8 na ũtugi na tha cia matharaba igĩũka igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa na it was not easy tondũ nĩigua ũronja magũrũ ũgacoka ũkonja moko na I remember
baba witũ wĩra ũrĩa atũrutagĩra warĩ wĩra mwega mũno wakwa tondũ andoraga ta mwana tondũ nĩ arigwo mwana ũyũ onja na hĩndĩ ĩyo kwanja twanyitanĩrio niĩ na my cousin ũngĩ wĩtagwo Mboro koguo ndenda ũnyite ũndũ ũyũ atĩrĩrĩ ndwarĩ ũndũ wa kawaida ti ũndũ atĩ nĩ wa kawaida kuonja ti ũrĩa mũndũ atĩ korana nĩ agũthwo nĩ ngari he mũndũ ũrahũthĩka handũ to deal with a goal nĩ njũma minyoka nĩ agakwĩra mũtumia woire tĩri akĩmwĩra ndahurunja ciana ciaku ũguo agĩciũmbũra ũguo nĩgetha njoke rĩu nyonje kuma hĩndĩ ĩyo na mĩtũrĩre itũ ĩhane ta yatuĩka confused thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ na after that by the grace of God and through the mercies of God gĩgĩtuĩka nĩ ndaccomplish there no tugi wa Ngai but at that time nĩ ũyũ Nyandarua nĩ kũhandagwo pairethera mũno na mbembe rĩu ndĩrĩ hau nĩ ndendete Ngai mũno tondũ niĩ akorino my brother nĩ maratũthikĩrĩria ũmũthĩ na no njĩ nĩ gũtheka maratheka tondũ moyo ũrĩa ndekaga no ĩkũrũganĩrĩra raini cia mahũa ũkarũgĩrĩrwo rĩu niĩ nĩ ndarũgagĩrwo tondũ ndaingĩra mũgũnda nĩ kũina kũhoya kũrũgarũga kũu rĩu ndona mapairethera mũigĩka ngona nĩ akorino nona rĩu nĩ akorino maraina rĩu ndainaga kuma rũcinĩ ndiretua pairethera no he andũ baba akire okay niĩ no njuge baba ndarĩ ahũra na hũra my brother na yangi but ndarĩ ahuti na kĩboko gĩake na ti tondũ ũndũ wothe but because the way we were related with the parent na nĩho makirire makĩnjĩra atĩ mami nowe wahũrire mũgũnda wa Ngurumo nyinĩte na ndiũĩ ũhoro wa kũgũithia andũ na kĩ ĩkũhoera andũ makagwa ngona mbembe igĩko ngaihũrĩrĩrwo ndĩkĩmwana kĩnini ngaunanga mbembe mũno kũu cihũrĩrĩrwo mami akĩnyumĩrĩra na mũbebe nĩ ahũrire mũno ona nĩokaga kanitha agĩtengera na akatestify that thing akamera ũyũ mtoto wangu ona thaa ici ngĩra baba he ndĩ amwĩrĩte atĩrĩrĩ niĩ ndĩigua ta itangĩtungata rĩngĩ akĩnjeke ngwĩre we wamũrirwo nĩ Ngai wĩ nda ya mamu wanyu na brother yaku na tũrĩ atatũ igwitũ twarĩ atandatũ no mwe nĩ akuĩte tũgatigwo airĩtu erĩ na anake atatũ na baba nĩ anjĩraga we na your brother ũyũ ũngĩ no ũyũ ũngĩ mwamũrirwo nĩ mamu wanyu nĩ Ngai mwenda ya mamu wanyu so ona ndahoera maũndũ macio mothe rĩ mami nĩ macokire magĩũka makĩni understand na wakanielewa and I thank God because angĩkũhe kĩheo aciari akwa maheire ona kwa baba itũ arĩ mũnyui hĩndĩ ĩyo nĩ kũndwara nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ mandatwarirwo Kathoreki ngiuga kĩrĩra gĩothe ngĩtuĩka kamwana kaharĩa kĩgongona-inĩ na nginya cũcũ witũ agĩũka kũhurũka no menye niĩ kĩrĩa kĩamakirie rĩ niĩ ũndũ wothe ũgĩkĩka Ngai no nginya gĩkuũ gĩa cũcũ witũ nginya mnaona my last born witũ agĩciarwo na ũyũ ũngĩ mimi niliota ndoto no rĩu mami gũthi kũmwĩra atĩ mami nyonire wĩna nda nene rĩ mami nĩ akũ understand ũguo akona gĩkĩ kĩhĩ nĩkĩ nĩkũnjũkĩria na ngunyũ ndimwĩra mami niliota ndoto so nĩ njũĩ atĩrĩrĩ my fellowship with God and relationship with God ndĩnoka kwambia ndĩ mũgima yambĩrĩirio kuma ndĩ mũnini na mũtũrĩre wakwa ũgĩgĩthiĩ na mbere rĩu nĩ ũgũtiga kuonja ndaikara almost mahinda maraihu mũno baba njiguaga akiuga nĩ mĩaka 6 no niĩ ndona atarĩ mĩaka 5 no rĩu mũciari no ũramenya no wanjĩraga nĩ agoka gũtũhe testimony tondũ I'll make sure he'll come to this studio to give a testimony about my life no rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ magũrũ maya kuma na no igua tikĩ ũgũthwo na tikĩ moko nĩmo mambĩte kuonja maya nĩ kũgwa ndagũire twĩna my sister ũhikĩtio nĩ pastor wĩtagwo Macharia makona kanitha kũrĩa kũndũ wĩtagwo Marewa twaumaga tũkĩrwo tũcindane nake ihenya ũndũ nginya warigithagia ndagĩtarĩ makauga harĩa JM Kariuki this something is not normal reke barũthi yeke ngwĩre ũngĩkaigua mũndũ ũracokanio moko tondũ nĩ ndirikanaga ndarutirwo nguo ciothe wĩtuĩka ngomerio hema ĩhana barafu tondũ naigua ũracokio na macini ndũracokio na moko gũkindĩrwo nĩ kũhagĩkwo kĩnyamũ kĩu kĩingĩrwo moko matigarĩte nona gũcomoka matigarĩte mĩkiha na rũa na nyama rĩu nyama na no ihĩndĩ na ihĩndĩ rĩtianyita na nĩ moko mothe merĩ ũguo nĩ dislocation I wish nona thuti ĩrĩa ndĩokĩte nayo hĩndĩ ĩrĩa ngĩtwarĩ kũrĩa Kenyatta ndiũĩ kana he kĩndũ anotire aca ndanotire ũthiĩ ũrore mbica ĩyo kũrĩa twahonjagwo nĩ ũngĩarorire tondũ ĩyo nĩ ready made nĩ ya kũgũrwo nduka-inĩ ndĩngĩikara fitting ta ĩno ona rĩu no kũheana ngũmĩheana na ndamĩkĩria mũthenya ũcio ũmwe tondũ rĩu rĩ ũrĩa wagũrire arehire tarĩ a blessing ndikuona nĩ ndagũrire rĩu ndathiĩ bundi ũrĩa ndamwĩrire nĩ balance rĩ ndagĩthimire o kawaida rĩu nguo ciakwa itumagwo nĩ bundi ũyũ
tondu ona kioka ni agiikire muno tondu guko wathondekwo ni gwakiraihire gukira guku no ri guku kwa ni hindi no ndika accident guku gukiraihia gukira guku no hindi no ya ndagwa moko maya macokanio ri ni ndacokire indi ndiojete maguru ndacokire kuonja maguru later I come to dauma ndahona moko ri ndacokire kuonja later maguru riu ndoja maguru kuma haha gucokana guku ri riu hau no thina wombekeire riu hau no my brother ndendaga ndi ndimwendete muno ona taru ni akuhureire thimu no nginya njuri kuri ande uri first born no hindi ni onaga ndi murigo kuri we tondu riu no uranindika kuruta maundu maingi na gwika maundu maingi arandi fatara gwikira maundu mothe but God came and gave me a second chance ya kuhonia maguru maya uria mahonire ndiui na uria macokire gucoka na gwitwara I don't know ndungiathire acha ore ndikana ore waigwa mundu ena cietagwo etagwo atia ore waikira joint ndenge kuja ruo ruria rweho ruria gatari mahira no ugire mbu riu baba aturaga ona ndathiaga wira aturaga ngurumo ndi mutiramenya ngurumo niku ngurumo nda kuria kianda agetha mahoithia ni mokaga akaiga jiko hau nja kana gakia mwaki wangu ambia gukanda maguru kuma rucini aliguo mahiuhaga niguo ami ajekaga uguo akamiura mundu aigagirirwo uguo karuga iguru no aririkana ruo ruria wena riu wamenya ruo ruria wena ruo riu arami nginya ugakora ni umito tondu ingi kuhumbureria iruru haha ri ni hari itangihumburia mbere ya ndori no one kundu kumwe kwa miukaga tondu riu ni igereire mahoithia na ni arenda he was ni akinyite akaigua tondu akoretwo umenya akoretwo akuithia mamu wao na mamu wao agekua riu ciocio witu na menya ciocio witu atikorwo ararwarire ciocio witu akuire akiruga cai na niwe wanjitire witu reke inde mwire family yitu tumete kuraihu cia muciĩ ti camo akuire akiruga cai ciocio witu akuire akiruga cai na akorirwo anjite hwaini agitwita akigirima gwitu tureithagia ng'ondu tutireithagia mburi akigirima ng'ondu ciothe agiturugira na akigira ng'ondu gwa kabingo amuregia ri MP na ri RCS hindi ya Moi kuguo ari na ng'ondu nyingi muno akigirima riu tondu ciocio no wa family citu agiuka akitu arucini akiruga ciro akijia tanjitira ciana icio ingi nigetha ciuke cigwire tataguo kwa heri tondu ni acoka Nairobi no nacio he ndume ciorite utuku riu mami nake mathiete riu oka kumwira matha ndume ni ciakate riu ciocio witu akuire anyitite gicungi uguo riu ona tata akiuga mbu uria wari ikombe aumire mbu akiuga macani riu andu mokire kurigwo niki macani meka ciocio witu akuire slow motion aikarite ugite-ini na gicungi kuguo ndakwire ati gikuo kiu akia ruo kana giaki no hindi no ndironja moko ri ciocio witu ni murwaru murimu wa ini ari Naikuru mami nake she is an expectant wako ya my sister we Nairobi na ni ndaoja moko kuguo baba akinya muture no amutukanire muno riu ngiuka kuonja ri akoretwo athika nyina mamu wake huthira kiugo kiu athika mamu wao ri riu nionaga uyu nake ni kurakura uyu nake ni gukua riu we ona ndingihota gwitwara ana remember nyumba itu yake andari witiki Ngai ni angurageri maundu ri riu ndawira nyumba yake anda ndona ta uwi nyumba itu tuikarite gwa na my brother ndari mwana munini tondu athakaga na ciana iria ingi and I know andu aria marathikiriria they know about this story jikarite gwa dirisha-ini ngeigua nyamu iragamba gitingi-ini twarutire mami ni agoka gukwira twarutire ciura cigana na tura twa mai-ini nona maya matungu maigana ruhi ruru ciura gitingi kimwe ciura 70 ciura iria ciuka mari-ini ma bara mora matungu riu ndenda umenye niki kira operate kuguo ti Ngai ura operate muci ucio na ti roho ndendo unyitanie thiini wa kiroho oro wa kuonja no horo wa ciura no horo wa ki niki kiu kira operate ciura ciumaku okay kira tuma ciura ciuke ri andu ingi ni moe gwitu the power of witchcraft and whatever and all that thing ndikwenda kurikira hau muno ora witchcraft naki na ciura icio twarikia kuruta ciura icio ri nginya mami ni gwanjuragia ona woka hau kamuria atiri amenyire ciura atia haria ciri gitingi-ini na ciikarite gitingi-ini kia mutarakwa na hindi yo noguo nyumba yaheire he Biblia ngakuonia wakagitengera nyumba itu ikihia undu utamenyekire na kwari mwana thiini ndigukwira mwana ucio ni uriku nigetha wone hari handu Ngai arutaga andu njira rugendo nyumba yahia nyumba yatigarire o Bible peke yake na nginya sturu yaheire yothe no Bible yatigarire woka gitengera ni ngakuonia Bible no yatigarire
na rugano ruothe ri rukithie na muturira wa kwari kana wa my brother kana wa sister kana baba witu ri direnda wambe wone uria ngome hinya wambe wone uria Ngai ekaga tondu Ngai da uria yuga Bible yuga in the book of Jeremiah chapter 1 from verse 4 before I formed you I knew you itana komba ni ndakoi utana ciarwo nda ya mamu wanyu ni ndagucagurite guthie gwakwa ni Ngai wokire akihonia okay ni atekire process ithairu kaba ngwire ma it take long miaka mingi nginya maguru gutiga koimbaga guku maru tondu ndaimbaga maru nona maru maya ndaimbaga magatuika raudio maibo magatuika raudi ndagitari ni matukanirwo makarigwo niki wona baba akiamua kuhuthira mahoithia ni kuona ni akinya mwisho riu ciura mwacio na mwacitwara ku ciura ciarutwo ni kuragwo cioragirwo na cioragwo ri ekemamia goka kuga cioragwo uria kwerirwo kana baba kana my brother getinge kiu kiari compound ni anyu ti nona mito-ini yo riri getinge gikiragwo dirisha-ini no karigwo ciura 70 cingiingira atia gitingi-ini gatagati ciura 7 na ti kou ti kwa mbere nona nyumba ino ndauga twathameire riu ti ino ya rugongo ndakwira nyumba ya kianda hau twarutirwo haria twaikaraga iganjo ningi tuoka nyumba ino engi my brother ngukurehera haha ningi gitingi-ini frame ya murango nona frame unjire frame ya murango uyu ri ingiikara ciura 46 ya theini ciura 46 na ti kiura kinini ona hau ni tugathi naye muci gwitu baba hau arakire juzi baba araikarie mwaka omwe no ni tugakeria miaka 16 aruta wira thirikari na ndakona na ndururu oka na pay slip doi mbeca ciake kureire doi niki kirathi na mbere doi ati tuturite tumburitie matumbe mugunda riu reke tukiarie deep uria Ngai agukienda tuturite tumburitie matumbe mugunda it is a long story about this thino wa ketingi kiu gwitu ni turutite nyoka nyumba my brother ucio goka ha ni agakwira maiguire ta kivikivi ta twabi gutungata twathiana referee Edward ni twana tungana nake twina kivikivi ruganio ayuka kora nyumba agikora na nyoka na tukiuraga nyumba yo thino wa nyoka thino wa nyumba no rugano rwe haha tiriri tuma mutorei-ini wakwa mami ni agoka gututariri kana baba oro wa ciora riu ona ngidiru na ngoma oro wa deliverance ndiendaga go spare ngoma ona taru kurenda kuonagia kora twahoya tukiuraga nyoka I cannot tolerate with the demons because they have tortured our family mami witu mami yagoka gukwira hindi aumaga igunyo mukonyo na mami uyu wonaga baba uyu wonaga ni agakuheruga no nginya rwa kuruta rukereco haha ndaini akerenga na kahiu haha a long story about him no ngurehere tata uria warutirwo magego ma ngui mutwe haha riu nikio waiguire tu ukinjia testimony ngarigo ni riku nguruta na ni riku nguheana tata wanyu akerutu ature ahana te mugurukia acoke arutwo magego meri ma ngui haha nikio ndauga kaba tuthie na kuria mucii wa testimony icio cia andu tatano nigetha mundu wothe uraigua ati he undu muikarire no kamwoni amenye ni kuri Ngai matu-ini wikaga maundu manene na nikiuga thini wa Isaia 44 kurutia mweri wa 25 ni mimi Mungu utafanya wachai kuwa wazimu na waganga uwafanya wapumbavu na wenye hekima narudisha hekima yao nyuma natimiza neno la mtumishi wangu. So Ngai uria aracoke mathina ma maru makwa mathirire ihinda ritare kuraya na Ngai agikorwo emwihokeku faruthi turio hau he my sister turathikire wa baba ucio ngi ucio ne korwo ndendaga akorwo emwoto tondu hindio nigwa ndenda twari hindio wari Kigwa FM ucio ne twinake tugitaha mai ngagwa irima ria futi 150 mai ngaikorwo kari gacoka rikanjiki ugu my brother ni hinde eri nino haria Ngai andutite ndini kigituma Ngai na ne faruthi ne kyo umuthi ngugite ona ko tutie testimony to kwenda kwaria andu aria mendetwo ni Ngai na andu aria mendete Ngai these are two different things umenye wendete Ngai wendetwo ni Ngai na tuhuthira akwaria ndete icio nawe ohoro wa kondo ni Ngai ri Ngai ni ka experiment nawe every time na no akohe mutumia akorwo geci thaa thita na gutiro ndo gwekire na gutiro ndo mwekire ni toria Ngai endete Hosea ni aka for example experiment na Hosea akiodone akera Hosea thio hikie mu maraya na ti mutumia wakana kamwe na igwa kaja Ngai aramwe condition Hosea thio hikie mutumia mu maraya na ndukahikie we na kana kamwe uhikie we na twana tuingi no make sure wathura uria we na twana tutu tuothe ti twa ithe umwe ucio ni Ngai wera Ezekio mundu Hosea oguo riu njira faruthi ngiuma kuhunjia ngagera Kabanas gakora mutumia akwa nigwa araini rwimbo muboro
kore Cabanas ngera ngako excuse me farothi ndiona githane githirungu cine mwarikia ndatuinuke na ngana rä tuinuke muciĩ rĩu andũ arĩa mendetwo nĩ Ngai Ngai nĩ amagitagira na ndũkanegerekanĩre mũndũ endetwo nĩ Ngai tondũ onehia Ngai amũcokagia na ihenya mũno na ndahiũga kũmũhukumu no mũndũ endete Ngai mũno rĩ Ngai nĩ andiraga nake 1 2 3 rĩu nĩ wega kũmenya kana wendetwo nĩ Ngai kana wendete Ngai nĩ wega kũmenya maũndũ maya mothe mũndũ wendetwo nĩ Ngai nĩkĩ atwaranaga nakĩo na ũngĩrora thĩinĩ wa Psalms 66 from verse 10 Psalm 66 from verse 10 acio nĩ andũ arĩa Ngai endete Ngai nĩ amageragia na ndamageragia Biblia yuga it is the Lord who tested us atũgeragia na mwaki agacoka agatwĩkĩra thĩinĩ wa njera tigo tũruta atwĩkĩraga thĩinĩ wa njera agacoka akareka men to lie on a shoulder agacoka agatũma tũngere mwaki-inĩ na maĩ-inĩ maingĩ twagera maicio mothe agacoka agatũrutĩra thĩinĩ wa abundance thĩinĩ wa ũtugi-inĩ wa Ngai na igũrũ rĩa maũndũ maya mothe rĩ by the grace of God ndakĩhonire na kwĩ kũmwe kũingĩ ndaroga nĩ maũndũ maingĩ mũndũ ndahetũka tondũ twaingĩ hau haciũra nĩho watũtiga tũhang'ĩte rĩu haciũra rĩ ciũra rĩu tigwo ciũra mbĩa igana nyau ũrĩa wona mbĩa ĩrarĩa nyau ikora mũciĩ nĩkĩo nyenda testimony ingĩ mami baba my brother auntie akorwo haha na mũndũ ũmwe akorwo haha nigetha ndauga andũ mecitarĩ maheni ũkoria nyina ya Kamau etagwo nyina ya Kamau no andũ matiendaga kũmwĩtania nyina ya Kamau mendaga kũmwĩtania nani kana baba mbĩa ciiganaga ũũ iroka nyau ĩkora mũciĩ ũrĩa wona handũ nyau ĩrĩa mbĩa no nĩ maũndũ macio ndĩretĩkirie hĩndĩ ĩrĩa wathire deliverance ũkĩhũrĩra mbica nyoka dino nĩ ndona tarĩ ta ng'ano he kũndũ tũrarĩ na ndendete tũthi nawe tuoe video rĩu ndĩonaga to gwĩtigĩra kaba wona nĩ ũgwĩtigĩra ũtũnengere mũndũ gwĩtwo producer okorwo ndagwĩtigĩra kũu twathiĩ rĩ tũrakorirwo nĩ nyoka na ciĩmbu ũrona na mũmĩagĩrwo kũu mai ma mũndũ manungu ũru mũno ũraigua mai manungu mena magigi moru mũno kuna picha zingine nitakuletea ngũkũrehera kũrĩa twana tondũ ciũra icio twatũrĩte na mami ararwara mũrimũ tũtaramenya kwĩna mathĩna ma family itũ tũtiramenya na tũtirakũrana that's where we understood what is eating the other tukamenya nĩkĩ rĩu nĩyo ndoririe ũrĩa mwana ikaraga ũguo ngĩigua nyamũ iragamba gĩtingĩ-inĩ twagũthagũtha rĩ nĩguo tuonie nĩho twarutire ciũra 70 na kũu kũngĩ ndiĩka ciarĩ 56 no ndakwĩra understand the power of the witchcraft na matumbĩ gũthiĩ kwa mũgũnda na indo imwe no wekaga ũguo mwathani nĩ tũkuga ũmũthĩ eka tũkauga hĩndĩ ĩngĩ part 2 na mbĩa irarĩa nguo irarĩa haha mbere nona haha na haha nyondo-inĩ na haha na igacoka ikarĩa na haha thutha matoci merĩ na ndĩngĩrĩa irio ndĩngĩrĩa kĩ na icio twahoire kwa mũthenya barigici ikiroga igekua hau ana wish testimony no tukainvolve muhunjio mweta wa Reverend Edward hanyo kaugaga mworagire nake na ingĩnginya tuoragire nginya ngĩoka ngĩũrio nĩkĩ weka ũguo ĩno my brother kwaje no yari nyũmba no urigwa atĩrĩ nyũmba nyoka ingĩria nyũmba atia yaigĩrwo manyoya ma mbũri nyũmba ĩruruma natake no ndarĩkagia gũitwo ngĩrĩkia gũitwo ũguo ngĩcomoka njoguo ngaigua mami nake nĩ gũthira arathira kũrĩa koguo ngĩrĩkia kũrekio ngingo no nginya ingĩiguire mami akiuga mbu so tũgateng'era kwa mami my brother ũrĩa ngũkũrehera haha ũrĩa last born no akwĩre no andũ mauga atĩ maũndũ no na nyoni ĩno ĩtũmagwo ya black muulize kama na my sister na we pass a lot of things na maũndũ maritũ na maũndũ mekĩeha na maũndũ meruo na maũndũ me maithori no na kũndũ ũmenye Nyandarua ũrĩa kwĩ heo nyoka ndoi irauma kũ ici nĩ mbĩa ici nĩ ciora ũyũ nĩ mamu wanyu arauma igunyũ mũkonyo ũyũ nĩ mwana nĩ onjire ũyũ ũngĩ ahana ũũ ũcio ũngĩ ũrahurũkire kwanja etagwo Sami my brother akenaga ndangĩakenire ndangĩarakarire akena kana arakare nĩ akate nĩ collapse rĩu ũrore mũtũrĩre waikaraga mami na baba na nĩkĩo njohoyaga Ngai akatũma ndĩmaiga mũtũrĩre matakerira kũndera na kũnjiga muoyo nginya ũmũthĩ ũyũ and that's why I make you get the first friend in this world my dad and my mom
Ataru ni moide goko. No nginya rucini na oko de intercessor. Unationa na intercessor kingdom seekers egetegera. If I have intercessor, my mom and my dad, they woke up at night. Macoka nageria my brothers na aria makamera twina mahoya. Na tu akoyo na ngiumagara. Ona ngiuma mushika na ngikate. They pray for me, not what I give unto them, but Dio kile gatumira ko get this a divine connection with them. Rule from there. Ogu andu mona getungata na kio no kiima no kirara ogithie. Ni uramenya kuria umite na ndungenda gucoka. Rule ni uri wona rukuru comoretwo mwaki-ini kana rukuru karutwo mwaki-ini rukahorio. Hau no Ngai ajomorire akihoria uguo. No na akihori weigwa ngira Archbishop Harrison ni ndikahikania. Okay. Sorry. Dena mundu de mundu eyo tiba rimwe dena mundu na bishop wetagwo Kongo mana jikaria thi na ndika no mundu wari mutarani wetagwo Antitabe ari mutarani ajikite counseling nene muno tondu kwa Ngai ndikoima kwa Ngai gotura kwa Ngai na kwa Ngai faruthi ni harita ngiruta mufuto uyu ati ndutire andu maguru maya kuma ha ndona atangakua rucio muture wakwa uri waikara muture uyu ugakua rucio he mundu ngukurehera muthenya umwe kurutire testimony akwire uri ndanaitwo ona twinake waigwa wakamata uguo kamwire wethete riera kamwira ndiure ndauma bedroom ginya nja nigetha hota kuhuhia ni ngoma kana ni mundu tukumenya part 2 kana ngoma kana ni mundu ngiri kioguo ri mami witu nake kuria ni muite aititwo mami witu akiuga hindo twakinya kugutuga Jesus nejua he maundu mugeragira mugakora family yothe muhana wa iringi no ithiurura unginyona na my sister no wira de mutumia wake de muthuri wake na ni unginyona na uguo tuikaraga na twethanaga ndanakira handu ngera baba ni ndare moneka utungata tondu riu ri ngaira Ngai atiri kai Ngai akiri wake hinyaniririo Ngai atuma ndige maundu maiganona tondu okay faruthi ni ndagithomire na kumwe ngithomithia na muturiro githi na mbere na ngigera ruo-ini ruritu muno ruo rwikiha ruo rwa maithori na ngiuma gwitu ginya nigetha ngoka thika it is a long story icio arahoiti kana kinyanire so muturire twarikia hau ri he face ndenda kwamba kumirugana tukamihutia twina aciari akwa hau ne ndokire na ngikiuga riu ri muturire no agithio ria wathie reke njoe thomithia kindu gitagwo beauty uhoro wa beauty kwa njuire nguguthogota muno maundu mothe machaji ki weka maundu mothe na tuikarete uguo muturire ni warituhire no kinjikarira muno na no miona ndure itikite ndo wonaga ta wikionje ndika no waikara muturire ukona wikionje okay orora muturire waku ri wikarite na muturire waku ukona kuringana maundu maria ngereire ri I think ndikionje handu muturire-ini wakwa ningi ndarora value muturire wakwa ri ni ndiwe andu aya ati andu anake magimaraga makauga he anga ketwitambure turi arume ona ndera uguo no ria wandu gamerire ndamwire let me tell you I fear God and I love God etagwo Joe and I respect him I respect him so much etagwo Joe agwa gathige that man no wandu gamerire mieri wiki icio na ngituika mundu rumeki ndwari mundu wa tuhiki na njira nguhi ni ndamenya urabo ndi kugweta ni hakwa ri ndi kundire ndiari na ni tondu wa Ngai na gwetigira Ngai na andu aria mabundithirie gwetigira Ngai faruthi ngihoerwo kuhunjia rita ria mbere na gutungata Ngai and I thank God because of Reverend Jackson Kareve ni baba witu no muciari wake roho anjuri ndikahitwa atungataga nake no na muthuri na aratungata na kipi kijana kihiwe na ndamu interpretagira ku
na kugo ndoyo nginya ngioka kugimara ri I feared God na nikio ndethire muthuri andugamire ngigimara ndiendaga mwanake na ni ndamwiraga ona maundu maya mangiri ni ndirenda muthuri ukohota kunjira guthiaga na guikaraga na gwikaga na guthiaga ona and I thank God because of this man na nigucokeria ngatho baba ucio witagwo Jackson Kareve ni referent ni anyitire guoko ona ndikihi kinini eri na ciana ciake no ni anyitire guoko twahunjagia nake we serve God together ni anyoniri gwitigira Ngai ni anyoniri kurumira njira cio thingu ni anyoniri maundu maria mangituma muturire wakwa uranwo na Ngai atwikire muhunjia wa Kenya Assembly rita ria mbere 1996 kuhoerwo gutwika muhunjia wa Kenya Assembly ndahoirwo 1996 1996 niguo ndahoirwo gutwika muhunjia wa Kenya Assembly Marewa okere bishop ngicoka ngirugamirira makanitha ma section ya Wanjohi 1998 akibishop Harrison akihoerwo gutwika pastor haria akihingura kanitha wa CFF kuria Nyahururu akihoera ona niĩ kwajora ndie harĩirie no ũrĩa wathi handũ te harĩirie wathi kĩhunjio ũguo ndogo yaku na Archbishop ti thaa ici aca na nĩ ngũririka kĩhunjio kĩrĩa ahunjirie thĩinĩ wa akĩhingũra CFF ya Nyahururu ahunjirie kiugo thĩinĩ wa Ephesians chapter 2 oro wa kanitha wa Efeso niĩ njikarĩte ũguo tondũ tumĩte kwa Bishop Kenyua rĩ aikaraga harĩa rũcio ũguo rĩ hĩndĩ ona ndarĩ bishop rĩ hĩndĩ ona pastor nĩ reverend Kenothia ũrĩa wĩrũirwo wa tigagĩrwo kanitha wa rũri wa Nyahururu wa CFF Bishop akiria ugo akiwa hapa kuna mtumishi mkubwa wa Bwana na ndio ni kimwana ginya dejete box ona ni kijete box kenyita kijia you are man of God and you go to the nation it was 1998 na ni ugathi kunene na ni ukamenyekana ucio ni wadandeire TV ni ngirigo na tuyithikagiririo KBC na ya na tuonaga o tausi ndege yangu riu we ukaingira TV ni ri na kuria na nwana muthi hindi akihoera akijia you go to the nation ni ugathi Nairobi ni ugeka maundu manene na akirikia mucemani nawe agecoka Nairobi na tukahudumu Bwana nikaendelea katika Kenya Assembly niguo ndasafire kindu gitagwo rejection ro suffer rejection I suffer rejection titora tiare tuikaranagia nao tiare tuciaranirwo nao tiare tuumite ndemwe tiare majwe you suffer rejection faruthi utari waika muturia we wika ta we bogo ya ndwiki na ni andu matarahota ku understand ni andu matarahota gukumenya na ni njokagiria referend Peter Kamau wa Boy ni my cousin ni referend wa Kenya Assembly ni anyitire guko hindio ndakinyite muico ngera Ngai mwathani ni ngomboka na mathagu ndi thiini wa roho riu nderaga mwathani anjoe na mathagu na athi ngahuruke gwake oro athi nginya guikaraga marima-ini ma ngari yume ngari dio kana eta antibia dio kana antibia ni mwene imwe ni rumura iwiriaga muthwa riu iyo yenjaga irima iri yari igaikara ko riu ndendaga uria ngioka konde but that man akigora handu kamutini njikaritio akinjuria wi mundu wa Ngai ajitie mundu wa Ngai ngeita maithori ajita mundu wa Ngai akinjira Ngai ni gukugeria arakugeria whatever ngimwira Ngai angegeria atia meno ni andu aitu tata andu othe thiini wa mucinginya othe twitanitio nao aria ndonaga ni manyendete na nikio ngiaria horo wa rejection I know what means about rejection from there akinyitira ngoro yakwa muno ucio referend wetagwo referend Peter Kamau wa Boy na akijariria muno haria ngorire kamutini kauga Cyprus akijendia ona tawe na meciri moru akijendia ona to tareciria o Ngai uria wi thiini wako na akijendia ona to tarona kiria Ngai arona thiini wako anomia kuria mwi mwana ona okoni mugimarite murio ndamurora ngimwira atiri ndaigua muture wako kinyite mwisho na corona nyone kiria kingi nduta thiini I can confess not the first time not thrice natimaita tamatandatu kana iko ndana wa Ngai koro Ngai wa njigua yokia moyo wakwa moko-ini maku tondu wa mirimo tondu wa ruo rwa mwiri tondu wa muturire tondu wa maundu maingi thiini wa muturire wa ndiatura kuma we mwana kuma ndi mwana he maundu maingi ndugite macio ni ukoka kwirwo ni baba na mami tondu maundu mangi wera andu haha makua macio ni maheni nyimbo nyingi ndanaruta cikainwo ni aini aingi icio ni tukari na kuria thutha
no kirenge kwira thutha wa process ino yothe guceri gutwarwo ni Ngai no igwa ni ndatuika muhunjia ndahoerwo gutuika wa assembly ni treasurer ni secretary wa section ni chairman wa youth ndio kuri andu anene na andu athomu ni ndoka 1998 kanitha wa CFF ukigura ni 98 kana 99 archbishop ni ahoera undu ni iterigirire kwaja onomya kwanya ndambire kumwitigira ta ndogire atiriri hapa kuna wamama 8 wanataka kujinyonga na amwe ni magurite mikoa na roho anasema amewaita hapa mbere ngiona andu maumira hau na mikoa ya kuita ngirigwa atiriri giki githomo na kiri kai kihana atia amenya atia andu amena mikoa arikia kiuga hapa kuna kijana akinyita ahoera ri ni andathiire maundu maingi muno na akinjarĩria maundu maingi muno no hamwe ndaugire au ni maheni au ndingĩtuĩka ũguo ucio ti Ngai waria na mĩhe maundu ngĩrwo ate barothi ni ũkagĩa TV yaku ririkana na haha Murang'a harĩa waciarĩirwo harĩa wathia secondary icembe ya kwendia ikora aturaga mĩtĩ ya icembe ya kwendia mucia gutega hau na we ni warĩ na kambuni ya gutega nyamũ mĩkanda yako ĩkatia mundu ero ni ugakorwo na TV yaku ni ukwira mundu ucio ona ngenyorie na turori ya matumbe mwekire kana maratathi haria githurai haria toezire ngiendie maratathi ri yeah I was hopeless riu akinjira uguo ri ni ndirona uri ngihihia bebe ndathia ngarimia karugano nguka kuheana nginya kundu urarimia kwa mushirika we pastor no urarimia kwa mushirika nimetia kwa mushirika de pastor na mushirika atiga guthimira kifuti na ekate ugacoka ukamukora fellowship haria mbere akakwira preach it man of God ukarigwo uyu nugo guthirikia kaniki agacoka agakuriha na madondo riu ndahoerwo kuma hau ri muturire ni wakerituhire no kirituhira muno ngioka ngika baba kindira kothi riu ya beauty na nduge makinya maiganona makinya maria ndaruga ni kuga ndarikia kuma ku ngigera rejection yari ndito muno ngiregwo ni andu ngiregwo ni itura ngiregwo uri waregwo nginya ni ciana yani na hakuna kitu umefanyia mtu no ru niko kila ugwa we wika ri you don't want intervention ya watu wengi wira wako kuina na kurira mami niagoka kwira mitu wera ndarutaga na baba wira wako ari wa kuina na kuriragira Ngai ogwo ofio nginya baba niwe wanjiraga ndugia mundu nginya baba haku yanjira ati oria urona hana ati mania wanyi na oria wonaga hana ati but ni ndugite ati okay donata de atungata huruke rucio kana nyambate matuine rucio kana deal na future ngi na ni ndendete Ngai muno tondu hindi yo nigetha nduike desperate ndo yakwirohora my brother ri uyu ungi wangoria kamuteini ri hindi yo niguo Ngai anyonirie kimutharaba kinene muno akijia ciana ciothe ciuragagwo ikaigwo haha na nguigite nigetha ukaruta ciana ici ngutha kimutharaba giki ndagutha kimutharaba kiu ri gikiuma ciana nyingi muno akijia kindu giothe ukona gitarieta mutharaba ti kuga ati ni mwathani no nginya ukorwo na nikiona I need to support the widow and orphans muno orphans ciana iria itaremenya ciana itareka atia ona tungithina haria murari ni sorio na haha ri kabonge children home etagwo Neema na ngeni gagota children's home na kebiri hagaraje horo tafuta children's home moja ni wanunulie waru at 1500 agore gunia igire agore 1500 wow so God be the glory wow by the way mena stress matio kora magutwara waru icio na the concerned muno na waru icio ni tugucienderia hana ithire turi andu tha history andu almost 500 na ngunia icio ni 70 ndu no wakiona na stiratuigana ena ngunia ingi hena andu angi okou marimeti okou so after that dokari ndakiumire gwitu ndu hindi ni after kana mbere he hindi ujira baba wanyu akuroria gikwira ati anga thurure uragerera ati na anga ukore thutha ukore ni baba agaikaro uguo na baba niwe he muthuri wetagwo Paulo Gatua na niguko ni message haha na ninge ndomũrehe gũkũ tondũ ũcio no andwaraga thibitarĩ na hĩndĩ andũ othe meherire rĩ nĩ ndarogia kũraihu mũno tũcoke harĩa barangi tũcoke na harĩa rĩu nĩ gwakinyire atĩrĩrĩ nĩ ndagera rejection and I have decided now to come out gwitũ mũciĩ na ngima gwitũ mũciĩ ndoma gwitũ mũciĩ ngĩandĩkwo handũ kahoteri-inĩ nĩ njũĩ kũruga mĩkonye nĩ njũĩ kũruga kiro nĩ njũĩ kũruga cabaci na ndaruta wĩra kamu hoteri-inĩ kau rĩ Ngai akĩni strike na mũrimũ itakũgweta haha mũrimũ mũru mũno
Mũrimũ mũru mũno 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 mũno. Mũrimũ ona ũtangĩtĩkweta mbere ya andũ. Mũrimũ ngakwĩra nĩ ũgoka kũmera. But no one's know. No andũ kadhaa. Mũtumia wĩtagwo Rusi, my cousin wĩtagwo Ndung'u. Na Ndung'u ũcio my cousin. Na mũhunjia ũmwe wa CFF arĩ wa AIC aruma AIC arathi CFF harĩa Musa wa Nyama etagwo John Kĩbũrũ. Noe wamenyire hanini. Tondũ ndierire aciari akwa. Ndierire my brother tondũ nĩ atĩrĩ this is ngicoka ngĩrora mũrimũ. Ndiũka nĩ rora mũrimũ ũngĩ wa ngoma. Tondũ ndĩrĩtio wa shaitani. Kororete mĩrimũ iga. Ũrwara mũrimũ wa gũitĩkaga kĩmira tarĩ maĩ. Ho. Kwĩ riũa kana gũtarĩ. Kwĩ mbura kana gũtarĩ. Learning nose. Na learning nose ĩyo yaumire tu just obey the voice of God. Wĩtĩkĩra tu mũgambo wa Ngai. And it come to an end from there. Ũkariga gũkanĩka mũberethi. Kĩiniũrũ. Bu ũcio nĩ ũngĩtiga ũcio kugĩte ndũgũtwĩra. Rĩu rĩ ũcio nĩ Gai ona ũyũ ũngĩ nĩ Gai. Ũcio ũngĩ Reverend Edward nĩ agoka kũmwĩra okorwo nĩ agoka. Tondũ ndanamera Kenya muhana ona kana kũigua thauti ya Ngai kamera gĩkahana nyondo ya mũtumia haha ndainĩ. Na hĩndĩ ĩyo nderirwo atĩ nĩ kwaga atĩ Reverend Edward akĩhoera nĩ tondũ kamera nĩ ndaconokaga tondũ ndarĩ na shati ya mũmwe no rĩu twarũga part 4. Rĩu gĩkĩ mũrimũ ndarĩ naguo mũru mũno. Ũcio na ũngĩ wa running nose. Na mũrimũ ũcio naguo nĩ watũmire njikare na spirit ya rejection. Ndingĩikarania na mũndũ. Wakinya gwatukũ ngamaka. Wakinya ona ndume yaingĩra ũkambi kũinaina. Ũkarigwo ũrĩa ũgwĩka. No imagine waikaraga ũũ ungekaa tu hivi na hakuna mtu anajua. Unasuffer peke yako. So after that dauma kũu rejection hiyo ndathi mũrimũ ũcio nĩ wangire kahinda karaihu mũno and no one's know. Na Ngai nĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ nilikuchagua. Wetĩkĩra hĩndĩ nĩguo ndaiguire thauti ya Ngai audible voice. Ukikubali kutii na ufuate njia zangu I'll heal you. Hau nĩho Ngai ahoneirie thĩna ũcio. Ũti ũguo andũ maugaga ndanekĩra njiko makara ngamĩũmba ũguo ĩigana ngamĩiga rungu wa ũrĩrĩ. Ngamenya gwatĩte hanini ũcinĩ ngokĩra thaa 7 cia ũtukũ ndĩ moyo ũyũ. Ngarigwo Mwathani kaite gũkũ ti matu-inĩ kũrĩ Ngai akĩwĩti I never commit suicide. Ti rĩmwe ti maita 10 ti maita 30 ndanekĩra njiko na karumu kaigano wekĩra njiko no kamĩiga rungu wa ũrĩrĩ no gakoma. But gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũtarĩkĩtie wĩra wa Ngai ona ũngĩgeria gwĩtũma nĩgetha Ngai anjehererie kĩmũrimũ gĩkĩ na kĩarĩ kĩũru. No mĩaka atũma ndingĩrara kwene na kabathi no tuko ona atata ũmũthĩ ngwĩci no mamenyire ũmũthĩ nĩkĩ gĩatũma ona tũngĩathire gũkinya thaa 8 cia ũtukũ mine ũkũnyita njĩrathi nyino ũkĩona ko nĩ thaa 8 cia ũtukũ. But God healed me ũndũ ũyũ ngĩcoka ngĩcaba rejection ĩno nĩ ũndũ ndaheanaga kũrĩa Kĩgoco FM. Ũrĩa rĩu ndakiumire gwitũ ngĩũka ngĩteo Nairobi ngiuma Nairobi ngĩthiĩ Thĩka na kũrũ kũ ndatwĩkĩrĩire cokora rita rĩa mbere Thĩka. Na mũtũrĩre ũkĩritũha Thĩka na kũrũ kũ ndekire accident ĩngĩ Thĩka na ruo rwarĩ rũnene. Mwathani akomia. Testimony hiyo ni part 1. Hiyo ni introduction to heana. Ta imagine introduction pastor tuhoere hii turekia. Kaito. Ngai wa kĩgongona gĩtheru kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ athuri 28 na ciũmbe irĩ muoyo na araika ngiri na ngiri makiuga we mũtheru gatũrũme ka ũthingu. We nĩwe twainamĩrĩra na nĩwe twatĩĩa na nĩwe twambararia na twanenehia tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ wega nĩ tondũ wa TV ĩno ya Barũthi TV Jehova na gũtũhe platform na gũtũhe Barũthi Jehova. Ndaria kĩrathimo, ndaria hinya waku, ndaria guoko gwaku nĩ tondũ Ngai we mwĩhokeku na we Jehova ũtatuagĩra cira na mũndũ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmũrathima na kũmũcerera. Ona producer na arĩa othe ararutithania wĩra nao nĩ ndaria kĩrathimo na guoko gwaku gwatha Jehova tondũ ũtũraga muoyo na rĩu mũtũra muoyo. Andũ aya aku Jehova nĩ marũgama na wĩra waku
na makiria nginya ni marugama na muciari. Jehova ndaria kirathimo kiria gitaumagwo thutha ni kieha, aria arwaru mahonie, aria nyamarie ngoro nyamarore ngoro ciao, aria maritoheirwo umahuthirie mirigo. Oi Ngai wa kigongona, etekera kumagiria maithori, etekera kumahonia Jehova, etekera kumacerera na kumeka maundu mega Jehova, kuogoci na gitio kia ritwa riaku Ngai. Mwathani torio turaga muoyo, uracerire kwa Hana kuragia na mwana, uracera kwa Jairu urateria mathiko. Cera micii ya andu aya Ngai, uterie ruo ruothe, uterie mirimo yothe Jehova. Mwathani torio turaga muoyo, uheane kieo na kirathimo iguru ria miturire yao. Ni wega gaturume ka uthingu wothe warugama na Marine Board, wothe wanugama na kurugama na ora waru Jehova, ndaria kirathimo giaku, ndaria utugi waku Jehova, naguo wira waku ukirika Jehova. Mangigagukaira makuririkania undu uyu, ukaririkana miturire yao, ukaririkana njiarwa ciao, ukaririkana wira wa miturire yao. Ndaria matigukua, ni magutura muoyo maganaga mawiko maku. Aya makarutwo thino ni ukuru, matikurutwo ni corona, matikurutwo ni accident, matikurutwo ni ruo ruothe. Ni ugutuma miturire yao irugame na ihande kuogoci na gitio kia ritwa riaku. Mwathani ni twagutira, twakunenehia na twakwambararia ni tondu Ngai wi mwihokeku. Aria matahonokete makumenye, aria Jehova matari na kirigiriro, umahe kirigiriro thini wa miturire yao. Ni twaria inya waku no tugi waku ndagikeno na ihinda riri. Aria me thibitari umahonie, aria me na arwaru matumanire Jehova, arwaru ao mahone kuogoci na gitio kia ritwa riaku. Aria marakubatara maundu-ini mothe, etikira kuonekana Jehova. Ona mirika ngaro iyo wauga tumuririkane, ririkana muturire wake, umwe wira, umutemere njira. Aria matari mawira, umatemere njira Ngai, ni tondu wi mwihokeku. Aria menja wa bururi magitire na mauru mothe, no makinyerie tha cia mutharaba, ni tondu Ngai wi mwagiriru na wi mwihokeku. Na ni wega waku Ngai na wa Mũrungu Jesu Kristo na wa Roho Mutheru nikio twahoya na twagucokeria ngatho. Amen. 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 Wow. Ya andu aya Ngai, uterie ruo ruothe, uterie mirimo yothe Jehova. Mwathani torio turaga muoyo, uheane kieo na kirathimo iguru ria miturire yao. Ni wega gaturume ka uthingu wothe warugama na Marine Board, wothe wanugama na kurugama na ora waru Jehova, ndaria kirathimo giaku, ndaria utugi waku Jehova, naguo wira waku ukirika Jehova. Mangigagukaira makuririkania undu uyu, ukaririkana miturire yao, ukaririkana njiarwa ciao, ukaririkana wira wa miturire yao. Ndaria matigukua, ni magutura muoyo maganaga mawiko maku. Aya makarutwo thino ni ukuru, matikurutwo ni corona, matikurutwo ni accident, matikurutwo ni ruo ruothe. Ni ugutuma miturire yao irugame na ihande kuogoci na gitio kia ritwa riaku. Mwathani ni twagutira, twakunenehia na twakwambararia ni tondu Ngai wi mwihokeku. Aria matahonokete makumenye, aria Jehova matari na kirigiriro, umahe kirigiriro thini wa miturire yao. Ni twaria inya waku no tugi waku ndagikeno na ihinda riri. Aria me thibitari umahonie, aria me na arwaru matumanire Jehova, arwaru ao mahone kuogoci na gitio kia ritwa riaku. Aria marakubatara maundu-ini mothe, etikira kuonekana Jehova. Ona mirika ngaro iyo wauga tumuririkane, ririkana muturire wake, umwe wira, umutemere njira. Aria matari mawira, umatemere njira Ngai, ni tondu wi mwihokeku. Aria menja wa bururi magitire na mauru mothe, no makinyerie tha cia mutharaba, ni tondu Ngai wi mwagiriru na wi mwihokeku. Na ni wega waku Ngai na wa Mũrungu Jesu Kristo na wa Roho Mutheru nikio twahoya na twagucokeria ngatho. Amen. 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 Wow. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye
Tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.